na gĩtoero na Muthoni. Gĩtoero na Muthoni nĩ tũĩ magĩkoragwo harĩa Batũndi ya Mũmũria Iroto, but we shall not buy afraidness. Yes. Nĩ Muthoni gĩtoero na mũirĩtu gĩtagwo Waithĩra akorwo TikTok. Ũcio wa TikTok rĩ nake ndĩkũagĩra we nĩwe gĩoko kĩrĩa gĩ thutha wake. Ehithanĩtie macinarĩ. Ogecia nĩ operatives ciakwa. Nĩ operatives ciaku. Machineries. Kwanja ingĩrorania the language employed. Onokorwo ndĩrakĩmenya no mũtanahĩre na language. Nĩ ndĩrona hena gĩoko gĩaku. Akiuga gũtikĩrĩ ũhoro. The script is familiar. Yes, it's very familiar. No dancers ciaku tũtia kũgũithirie. Yes, you as my dancers nĩ mwerutanĩirie wega. Na ona tigane harĩa mũtarĩ ekinyĩrio maĩ mũgongo wega rĩ. Ona nĩ ingĩongereire ndekire Sabina. Na akapera ng'ima. Tũcemanagĩrie bara. Na kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ũndukanĩirie rwa mũkũrinũ. Yes nĩ rũrũ na kapera itegũtinda ngĩhũrũrwo mareferĩ nĩgetha andũ maigue rĩrĩa ndĩrũgamĩtie maigue you're an independent body. Gĩkĩigĩrĩra rũngĩ rwĩtagwo Wairimũ ciothe cia John D. No inyuĩ ngwĩciria nĩ mohakĩte bandi tondũ thengia gũkorwo nĩ ndanĩrĩire cararũkũ atĩ ndingĩkĩria icibaũ igĩrĩ in one song. Bandi ĩyo yahũraga ithatũ nĩ mwacũngĩrĩirie thiĩ beyond. Nĩ Paul nĩwe wakire lead guitarist, Paul wa production. Nĩwe mwahakĩte ũcio nĩ gwagĩthirio wega. Twagũthaire mũhũrĩri ũrakũ understand na understand nginya brand ya maestro. Timo Esa. No menye wehereirio Chong'e nĩ ngũthi ici. Actually Chong'e ndehereirio nĩ mwanake ũyũ ũratigire wĩra wa borithi. Oyo mũraia. Samido. Ũcio nĩ wanjehereirie Chong'e. Bara gĩko ĩrĩ nyue. Tarĩ nginya ime. Gĩũka ngĩnyitithania wega. Rĩu arĩa hau kabere maugaga atĩ anga nginya nĩ kũratondoirwo rĩ. Rĩu ningĩ nĩ mokĩte marauga atĩrĩ. Aya ini moigwa ciugo no o ũrĩa ikoragwo rwĩmbo-inĩ. Ini moigwa ciugo no ũrĩa ikoragwo nyĩmbo-inĩ icio cia John D. Aya ini moigwa nĩcio mũtaigua igĩtwo mũciĩtaga lyrics. Moigwa lyrics no ũrĩa John D. Aciĩbangĩte. Mũgambo naguo ũrakomera kondi gũkomera wega. Kondi gũkomera akorwo he handũ ndabacirie actually ti rwĩmbo-inĩ harĩa niĩ ona njũĩ ndabacirie hanini nĩ haha tũmohoro-inĩ rĩ twakũrĩkia rĩ ndetire mũheshimiwa Elijah Njoroge kũrũria ndamwĩtire mũmbunge wa Gatũndũ South no nĩ njũĩ no wa North. Hau no ho ingiuga ndabacirie hatirĩ hangĩ ona ĩyo no baiti ĩrĩa ngĩenditwo. Hau no tũngĩendit maũndũ mau mangĩ nĩ mathire wega. No baiti ĩrĩa ngĩhũthĩrwo ngũre kabisa. No atĩrĩ mĩrĩngano twatonya nayo wamĩonire atĩa? Hau nĩ hathire wega na nĩ mũratwarire ũhoro ũyũ gĩkĩro kĩngĩ rĩu ngũgĩciria ngĩaitingĩbanga igongona tarĩ ona ndĩraigua he mũndũ woririe atĩrĩrĩ o wa rũgongo akĩũria atĩrĩrĩ kaĩ green house cia thikũ ici rĩ kaciambirie gwĩkĩrwo mbarumbu. Anjũririe atĩrĩrĩ ithonyo rĩu rĩa Gathaia rĩ arĩ harũkirie atĩ tondũ rĩtirĩ ibumba. Ona matonyo-inĩ nĩ mwarũririe mwachainĩte wega wa mĩoro tondũ nĩ akĩgĩte tũnyama nĩ ũndũ wa gũkĩrugĩrwo rĩ rĩu ena itonyo rĩu rĩ agakĩhana Idi Amin. Mũndũ ũyũ aingĩrire njĩtĩte Idi Amin. Kana mũmbunge ũyũ boxer wa Hamaka etagwo arandua kana etagwo ũcio matumbo nĩ maingĩ. Ũgana ingĩia mahu. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 4.